Makwa kita go Gabriel Karikwaji ane keno kuna ndina kyo muno kuona ati githomo ndirafundithetio ni ndikiritithetia wira na ninyonete umithio munene muno kuma hindi ya ndanjirie kurera ureri uria ndaafundithirie utiganu ni munene muno kuringana uria ndareraga hau mbere kahinda karia ndirarimite haguthutha rijimu ino iho ya ng'ombe iria ci mbere ya ici ungicirora na urore ici cina utiganu munene muno tondu irio na nigetha na twateaga tutekumenya githana ni kiega gi continuation ya kuhega sau riu gaka ni undu wa kumigira githana kiria kiratigara ng'ombe-ini citu twina faida nene muno tondu iria riria turaheaga sau ri iria fresh turarithie turaitwara ndiri storage iria turekete ya githana thiku icio mbugwanja nicio turathie na mbere kuhe tucau twitu na watrora ni very energetic uringithanitie na turia turari kuo na karia kari hau mbere karia kanyua iria fresh ungikarona ore tutu cina utiganu munene muno tutu ni turoneka within the course of ta gaka kena wiki ni hindi kena kiumia kigima na ni ukona ni strong enough karia kena ciumia igiri na ni ukona ni strong enough no gathiite kanyuite githana throughout the day riria ingihite turariga mitungi-ini ona umuthi uyu no githana turanyua tuthie turahutania na iria fresh na tukona umithio mwega natu Marito makwa ni Addis Gachau na ndutaga wira na rugongo rwa mahiu guku gatundu nothi itura riri turi ni wodi ya mangu village itagwo mitero na tukite gukwa Mr. Jui getha tuthome uhoro wa jau na murerere wa jau na uria twagirire gukorwo tukirora tukirora jau ni tondu jau niyo kihumo kana niyo theme ya dairy hand na tugia kurora jau wega tutigikorwo na ng'ombe njega cia iria ndarora njau ici cia Mr. Jui na nä ndona nä aciroretio wega githana nä aciehetio wega twina njau ya 1 week na nä roneka nginya å rä a ä roretwo må rerere wayo nä må rerere mwega na tårarora må here wa gä thana nä kä nä tondå gä thana number 1 nä rä o iria rä a mbere rä rä a riumaga kwä ng'ombe ya ciara na nä rä o iria rä rä a rä agä rä ire rä a gå korwo nä njau nä ä ranyua nä tondå na number 2 gä thana nä gä koragwo na kä ndå twä taga antibiotics na antibiotics njau yanyua iria rä u nä ihotaga kå ingä ra thä inä wa mwä rä wa njau nä ikarigä rä ria kana ikagitä ra njau kuma kwä mä rimå ä rä a ä gä korwo nä ä ra ataki njau itå na ä kahota gå kå ra wega na nä tugaga kana kwagä rä ire mä thenya ya mbere 5 nginya 7 ng'ombe njau itå nä agä rä mkorwo ä kä nyua gä thana kä ngä o å rä a kwahotekeka na no ä gayanä rio maita matatå kä roko thaa må gwanja-inä na hwaä-inä na yarä kia kå nyua gä thana kiumia kä a mbere nä tå coka tå karora harä nä ho tå gatuä ka very strict na å horo wa weight nä tugaga njau ä kanyua iria kå ringa na weight ya mwä rä wayo na å kane 10% na hau nä ho ngugä te angä korwo njau yaku nä yaciarirwo ä na kiro 50 10% ya 50 nä kiro ithano å guo å koya iria rä rä kiro ithano å kagaya kä roko ä kanyua ta kiro igä rä å guo thaa må gwanja ä kanyua ta tå tuge kiro tema å guo na hwainä ä kanyua kiro igä rä na yanina kiumia gä kä kä mwe ningä rä u nä tå coka tå kanjia kå introduce ra njau ä no iria ingä no wanjie kå mä he soft fonders ta mä rä a å guo no å mä curä rie ta hä getha ä gathiä ä rutä te o å rä a ä rathiä ä gathiä ä rutä te kå rä a fonda na yanjie kå rä a fonda nä rä a yå kaga ä kanjia
tuga ka ngombe ni koragwo na nda nyingi na niria uka yoka ikanjia ku develop dairy koragwo itigarite ibiciaje ya ku develop kana kuanje kuruta wira kuringana uria ura introduce ra foda kana irio icio ingi na tutikariganirwo ati njau onayo niendete mai na niagire ni kuneyo mai kiumia kia mbere no umithimire mai no umine kuma tarita igiri ukamine rita igiri kiroko yanyu wona ni aigania ukamine lunch time na hwaini no yakinya kiumia kimwe hindiro turoka kune kumine irio ingi ta mafoda riu mai tuminiaga tumitugani ad libitum kana mai magiru ni kuma mehau throughout the day getha njau yo yenyewe igethimira mai bare na tondu mai na mono marateithiriria ningi gukidevelop kana guteithiriria ndairia ingi cii thiini wa njau ikahota gukorwo ni iraruta wira na tungihota kurora njau witu wega togu ndatariria njau itu ni yagirirwo ni gukorwo igikura o muthenya o muthenya actually yagirirwo ni gukorwo ni iraongerera kiro nduthu kiro o muthenya o muthenya na hindi iyo nirio ungihota kumenya atiriri ati njau yakwa ni irakura wega tuthiite o uguo njau ino ni yagirirwo ni kunyua iria ginya igakinyia wiki ya kanana ginya wiki ya ikumi hau niho tukawini njau ino riu igatuika ni yatigana na iria na tukajeri kumi introducera indo ingi twitaga milk depressors na igathii na mbere na kuria foda makwa ni James Kamuyu wa thuku na guku ni itura ria gatimu thiini wa Kilangi sub location Darugu ward thiini wa Kiambu county na guku ndutaga wira wa urimi wa ng'ombe cia iria ngoretwo ngiteithania na mutaramu uyu kuma gwa Kiambu county na ni akoretwo akindwarithia wega na makiria ngimenya ng'ombe tiriria ing'ima ng'ombe ungienda guthondeka ng'ombe yaku igakuhe iria wanjagia ngegacau kanini na kindu kia mbere ni haria gegũikaraga aciarwo nigetha gatigakĩigue heho gatigakũre karĩ o kanini na rĩu nĩkĩo ndonire nĩ wega kwamba kũ invest na tũcau nĩgetha harĩa karaikara kanjie wega ng'ombe ĩyo ndĩmĩrere wega nĩgetha ĩgakĩhe iria na haha nĩho ngĩigaga tũcau twakwa ĩtagwo Mr. Kĩariĩ kuma wabici ya mahiũ kũrĩa Gatũndũ nĩ ndũgamĩire livestock gũkũ Ndarugu ward gĩthomo kĩrĩa ngwenda tũthome ũmũthĩ nĩ ũhoro wa gwakĩra tũcau na tũrakĩra tũcau tũtũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩkĩ tũrarora ũhoro wa kũgirĩrĩria mĩrimũ to mĩrimũ mĩingĩ ya tũcau ĩrehagwo tũmiugaga nĩ management kwoguo warega kũmanage gacau gaku na njĩra ĩmwe ta housing ũrĩa kagĩrĩire njau yaku no ĩgũkua na watua gwakĩra gacau tugaga gacau gakĩrwo harĩa hakuhĩ na ng'ombe ĩrĩa nene nĩkĩ nĩgetha warĩkia gũkama ng'ombe ithio ng'ombe yaku ndũkũrĩkia gũkama ũkahe iria gacau gaka gaku rĩrĩa ona ũrugarĩ ũrĩa wagĩrĩire tondũ wathiĩ watwarana kũrĩa nyũmba woka ningĩ wahe gacau gaka gaku nĩkoragwo rĩ ihoro njau yaku he mũrimũ ĩkũrwara na yarwara nĩgũkua ĩkaga atĩa kuo tugaga ũgĩthiĩ gũcelect site ya gwakĩra gacau ĩkoe hakuhĩ na ng'ombe ici kĩ no tugaga ningĩ ndĩgagĩcukuhĩrĩrie mũno tondũ ningĩ thirwa nĩgathiaga gacunacuna kĩrĩa na ũkanyitĩra mũrimũ handũ harĩkũ tũke gwakĩra tugaga watua gwakĩra tugaga no wake wakĩre na igũrũ tugaga raised floor akorwo nĩ harĩa mbere no nginya wĩkĩre kamũharatĩ wĩkĩre harĩa rĩkaga atĩa harĩa rĩrĩagĩra na harĩa rĩnacoka wĩige kanyamũ ga kũnyuĩra kĩ maĩ na kanyamũ karĩa ga kũnyuĩra maĩ tugagakorwo ge kĩ gegatheru ũndũ ũcio ũngĩ tũroraga hĩndĩ ĩrĩa tũrakĩra tũcau no nginya ũrore njau yaku ndĩkoirĩrwo tondũ ningĩ yoirĩrwo he mũrimũ gekũrwara mũrimũ ta rimonia tugagacau gaku ningĩ ndũgathi ningĩ ũkarekereria handũ hena riũa ningĩ rĩingĩ kana handũ hekũhũrwo nĩ kĩ nĩ rũhuho ũndũ ũcio ngĩtũma wone twĩkĩra gacau gaitũ haha igũrũ nĩ ũndũ wa pest na ngũkũma na mĩnyoo tondũ ningĩ wakarekereria kũrĩa thĩ
gego thie ukone kariire ki matube maria ma menyo ni kari ni katabirwo ni gukuma ici ni gekiri ati ni gaitabo ni gukuma no no kurage kurwara gogo atu gwakira ni ketu gacha ku gakira ki handu iguru na gaikara handu gate ku tio ni maundu mariku ko iyo ni onjire ria njega ya gwakira ki gacha gaku jire wengi gacha gaku ni gandaga ku ndawa cia menyo no ngimenya kautu gaka heyo ke na mieri ina kumaga ekatia kumaga aciarwo no githie kuhe menyo tugaga ndaya menyo no ginyo menyo ritu wake ko no ginyo menyo ritu waga cia gaka tondu ndu cire gaka he igatorana na ki tondu wahe wahe dosi nini dosi na no ritu munini menyo ndige ekatia na kiona gakagia na menyo ni ukuona gatiraria ni ukuona ni karaita matongo ukona muri wako ni utwikire wiki muno na tu, na tugaga tarugwa ko ni gaciau gakure na ihenya muno muno gathiga ngiongagirira ki kujo yaku ara kwenda wacia menyo rikwa ni kana kuri agika atia ngagikura kwero ginya kayo dawa cia ki dawa cia menyo nigetho gakona ngombe njega tondu njau ni ngombe ya rucio no ginya gacia ukarore wega muno muno kuma kario nda ya nyina ginya gaciarwo na kuma gaciarwo o make sure gacia ukari agaku ni kaheo githana na tuga kaheo githana mathai 12 matanathira kare kia kunywa githana gacia ukacio kaucha goga kuno ginya kaheo iria kiwango kiria kiagireire kau tuga gacia ga tiga kunywa githana kanjirerio na kilo inya gathiga kiongagererwo kuma hau gacia ukari agaku no ginya gakirwo wega nigetha gatikanyitwo ni mirimu kuma hau gacau kau gaku no ginya ukarwe na njirere yagireire akorwo ni ukahetu mahuti no kamaga kahe mahuti mena kuoriti iria njega tondu wara yoka mahuti mena kuoriti iria njega njawe iyo yaku ndi hindi gakorwo na njirere yagireire kuondu hindi gakorwo na njau njega ikahana ta nyina na muoroto witu turenda njawe iria yaku igakorwo I njega gukira nyina wayo in terms of performance na kuma hau no ginya wita murimi woe makinya maria magireire makugirereria uhoro wa mirimu ni utitaga general hygiene ugakire wega ukaige wega akone hari akarakoma akohe hatheru akone hari akaranywira iria akohe hatheru akone iria riria karaheyo ikore ithia riria itheru na iria na rugo riria wagireire kuma hau ako ne irio iria karaheyo o uria karakura gathiga kiongagirirwo irio na kaithio cikuigana na iria ciagirire cina kuritiria yagirire nigetha njawiria yaku ikorwo ina mwiri mwega asanti sana Shamba yetu ndio ofisi.